maya ni mamwe ma maria tukuhariirie INooro hwaini. We will sort out matters around the sale of coffee. Farmers are getting a raw deal in the whole of that exercise. Arimi akahoa maya kuona hathara thirikari yaga kweruhia marua ma thei na endia akahoa. Maratengerera cia bure iria citare na umithio makiroragwo maitho toko maratoragwo kwa ngoma na matioi. Thaici hatiri undu turegete. Thaici kindu kiru thaici no kuragwo. Thirikari kurugamia mihango ya Worldcoin ya ugania wa bica cia maitho ma muingi bururi-ini. We shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. Thogora wa fertilizer ya raithi kugwa na ciringi 1,000 hari o muhuko wa kilo 50. Cioro ni theru na ni kwega guko na ni tugurirwo muno cabaci ngurugite kindu mitue na noguo na ndirona ndigetie mitute tena. Na ojoria akamukoji Nyeri guthamirio thoko-ini ya Asian Quarters mutarasara-ini wa kunyihia muhatikano. Cihandite wega thaa imwe cia hwaini. Maya ni mathaa ma INooro hwaini. Ni mahoro maingi tukumathiire kuma kundu gutiganite guku bururi-ini na ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithue ithaa riri. Tutwarane kuma thaa ici cihanda thaa imwe oginyagia hindi ria turikirira gaturumo mohoro maitu. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Njitagwo Muriuki wa Mucoki turi hamwe na Wangari wa Macharia niwe twina kio muthi ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciuko. Twajiriri na ripoti yegi urimi wa kahua guku bururi-ini. Rita ria mbere hari urimi wa kahua arimi maihuritie thito na magetha ma kahua gatari gathie na marorete kwandikithia hathara ya mamilioni ma mbeca wona thirikari yegucie mutataro-ini wa kweruhia license ya athei na endia kahua. Kuma tariki 6 mweri muhituku arimi matikoretwo makiendia magetha mao kurumirira matua ma kigomano gia kahua kiria giatabanirio mwena wa Meru tondu aria magathiaga na gukendia ni mehereirio marua mao makirwo nio makoretwo makiagagia murimi. Airo Nyambura ena ripoti ino. Mucemanio wa kwarira mitaratara ya gucokia riri wa kahua mwena wa Meru mweri-ini wa Gatandatu uria wari urehe kihonia kia mathina maria magomeire urimi uyu wahitukirie matua maria kwigucia kwa mubango wa kumakinyaniria gucungiriria mututhuko wa thina munenanene ona gukira uria wari ho na hau kabere. Gatagati-ini ka matua maria mahitukirio ni guteaniria license ciothe cia thuguri ya kahua itemi-ini ria kweheria broker iria cituira cihinyiriirie murimi undu uria uthingithitie thoko na njira nene. Macungiriro arimi matigitwo na kahua kaingi karia magethete indi gatingithio tondu gutire mundu wina license cia guthia na gatingiendio makiria nja ya bururi. Ona tungihingura auction umuthi murimi atware kahua gake Meru kamirwo gacoke gatwarwo auction ni mieri ina. Uguo ni kuonania kahinda karia murimi angieterera mbeca ciake karihwo ni January. Guo ni strategy yemploago ni ando ni cartels makenda niketha monanie thirikari itebota kuruta wira ite no boti no njuge ondu wa mbere ngenda kutheria wa mbere less than one week ago kuna gazette notice ya minister kuma agriculture Mithikari Nturi ya ku extend license ya brokerage koguo meterere there's something which is ongoing ni megukoro makirini we license yao ni undu wa futekia kabwa tuterendo na kabwa gikareko gukinyiria riu arimi marikitie kugetha makiria ma kilo milioni 15 cia kahua no gakomete thito tondu gukoretwo na heho nyingi arimi ona matihotete kumithia kahua wega noguo karaigwo thito kari kaigu undu uria uraiga gicunji kinene kia magetha maya ugwati-ini wa guthuka. Ni twambe tuoe kahua karia gothe ge thito karia gothe kena thothaiti na factories ka attachment gatari gathie gatatwaritwo milling tondu millers matire na licenses. Kahua kau kagurwo ni thirikari na ihenya na thirikari ndekegwatie tondu mena mbeca cia arimi cietagwo coffee advance cherry advance fund tumitaga cherry fund na mbeca icio citigarite 2.5 billion
na cia akaunti-inĩ ya new KPCU na mbeca icio nĩ cia arĩmi. Ruhonge rwa kuramata urimi bururi-ini rwa AFA ni rwarutite mukana wa guthingitha gwa thoko ya kahua matua ma miru makinyanirio kiundutho indi thirikari igiteaniria utarani uyu. Kenya irari na mwihoko wa kwendia makiria ma kilo milioni 75 cia kahua mwaka uyu wa kigina, undu uria uhana ta gukinyanira ugukorwo ri kiroto. Riri mbura irigirirwo guthie na mbere na kura, kahua kerigirirwo gukorwo kari kaingi ona makiria na gathie na mbere na kuigwo thito-ini cia ithei, no rio karaguciriria aici. Itua riu ria kureta borithi kiumbe cia kugitira kabua na ku make sure ithei cia kabua kuria kabua kaigitwo kuna security. Ngui ndio iyukitie na njira nene muno na ngakena muno ni undu ucio, tondu ngikora kabua niko kindu kiria giturenda ko muno thutha wa maguta thiini wa thi, na koguo ri ni tugitagira indu imwe ta riu tuna borithi cia kurinda mai cia gukorwo ikimenyerera mai matigakorwo kuna irigo connection na whatever na vandalization, no ngerora kindu kiria gituretagira mbia nyingi muno guku ni kindu gigwitwo kabua na macani. Thirikari ni irikitie kuongerera license ya ithei na endia atene na ihinda ria thikũ 90, no ataramu a thuguri ya kahua maroiga ati uyu ti undu kuguna murimi na njira nene, tondu kahua karia gothe gethito gekurekererio thoko-ini ihinda-ini rimwe, noguo kaingiha gekugurwo na thogora uri thi. Iguru rioguo kahua ga Kenya ni ga gikiro kia iguru na gatuire kaguciriirie thoko cia Belgium, America, Germany na Korea ya muhuro, na aguri a kahua ni matigithitie thuguri nene ya kahua gaka thutha wa guthundura utaramu wa kuongerera mucamo makihuthira kahua ka ikiro cia thi. We have agreed tentatively that there will be an auction next week to make sure that the whole process does not stall. But finally, we will sort out matters around the sale of coffee. Farmers are getting a raw deal. Gatagati ka githagathago giki giothe arimi a kahua marehoka ati kihonia kiria muthia-ini gikumaguna nikio gikonekana. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Giwano tutigana ciĩgiĩ kahua tũkũingĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ Worldcoin. Thutha wa thirikari kurugamia mihang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũingĩria mũingĩ mũtaratara-inĩ wa kũheo mbeca kũhetũkĩra rũrenda rwa Worldcoin, ciũria cia kũrĩa mbica cia maitho ma andũ 350,000 irathiĩ na ũgitĩri wa riboti ciao thutha wa kũingĩria mũtaratara-inĩ ũcio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yugĩte macũngĩrĩirie yambĩke itua rĩu. Nĩndũ tumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ ka mũingĩ arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mbeca icio makĩũria thirikari ndĩkarũgamie mũtaratara ũcio, na angĩ makĩmĩgathĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrũgamia ũhoro ũcio nginya ũthuthuria ũkinya mũthia. Jenga wa Wambui arĩ na riboti ĩno. Thutha wa ciũria kwĩyumĩria ciĩgiĩ ũrĩa mĩhang'o ya kũingĩria andũ mũtaratara-inĩ wa Worldcoin ũratabanio, kũrĩa makĩria ma andũ 350,000 marĩkĩtie kũingĩra bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũrũgamĩtie mĩhang'o ĩyo kũhotithia ũthuthuria gũtabanio, makĩria gĩtũmi kĩa marongorerie kuoya mbica cia maitho rĩrĩa marandĩkithia andũ. Nĩ twĩna andũ meĩtaga intelligent matwĩtarĩria atĩrĩrĩ, mũndũ ũraheana mbeca ici through kũmũrĩkwo ritho rĩ, mbeca nĩ njega na itwendete mbeca, no kĩũria nĩ gĩkĩ, mamũrĩkĩte ritho atĩa, mũndũ 7,000 na ndũracokia rĩ arutĩte kũ na heirwo license atĩa Kenya, tondu ithuothe bata nĩ mbeca, tũtirĩ na thĩna mbeca. Rũhonge rũkinyanĩria na rwa kũramata thũgũrĩ bũrũri-inĩ rũrĩtie mũingĩ wĩmenyerere rĩrĩa maraheana riboti imegiĩ kũrĩa andũ matoĩ, makĩongerera atĩ onao matirĩ marataũkĩrwo wega kũrĩa mbica cia maitho ma andũ iratũmwo kana kũigwo marĩkia kũhũrwo mbica, na nĩkĩo thuthuria wa kwenjera ndeto ĩno wambĩkĩtwo. Ginya baba munjiari kana mami uria unjiarite na nowe owe maitho makwa maumire ku matiri mahe 7,000 kiuma kia ritho peke yake monegera 7,000 cia umaku na tibia ngacokia thina haria tuli bũrũri wa Kenya na haria ta society tuikarite twina thina muingi muno, andu ni very vulnerable, andu tha ici ona ungimera moke ukamahura rucio kamanegera mbeca kana ukameka undu wothe, tha ici andu they are very desperate, andu ni marenda undu wothe mangiona gia kuria, andu ni ahutu. Ona gũtuĩka kũrerĩkana makirima a Kenya arĩa mararokete nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya KICC kĩrarĩ kĩonereria kĩa wagi wa mawĩra na kũhinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre.
kuri mareganite no horocio. Ningi mera marute wira manoge tukua mirigo miritu muno tugoka guku onako ni tugiagwo ni kanjo no twendagia kire mundu endagia na kainuka nakio agathia kahe ciana okuona gutire kuragia no tauku wa kihumo kia mbeca iria iraheanwo rungu rwa mutaratara ucio na gitumi kia andu moyo mbica cia maitho muingi uhanite o taya atukanire o mundu akiheana mawoni make makiria kiaya gukorwo kirathie na mbere. Mbica ino arahura mundu ritho ri nduramenya mbica ino irathie gaturikania ritho ringi igathie guthoma hakiri kana mutwe ku thiini wothe koguo mundu ucio no akuhenie nikio makia ritho arakuoya no agukua hakiri ciaku ciothe na tutiguthie muno utaiguite murimu munene muno wa thi ngima wa maitho na thina ti kindu kingi nikio magiki makuwa andu no na thegia wa maya mothe gatagati ka andu aria marikitie kuingerio Worldcoin ni Joseph Ng'ang'a kuma Githurai na mukirire ciringi 7,000 thikũ ithatũ hituku akiuria andu matige guoya ona maitho mao moyo mbica amutake riu niongereire stoko ya indo iria endagia. Ni ndirenda kumenya tondu irore iria ndanoyo ni nyingi ona nditeithikaga ri ona hau ndieka ni ngutaithika ri na tondu icio ni cironekie ri icio ni cirangenirie marari raini-ini ni no ndimere ni wega tondu andu airu na muno Kenyans ona tungiruha na handu harakuo no hena mbia kaba ukue ugitengerania na mbeca riu ri manjie kuhera mehia mao to ni ndirona magithie muno. Ciuria na nganja iria cieyumiritie cia Worldcoin to bururi-ini tu ironekana amu maundu o tamaya mamegie no mo me bururi-ini wa Germany, France, Ngeretha na India. Nĩ mbeca itumũrĩte mawoni ngũrani gatagati ka a Kenya arĩa kwa ihinda rĩrĩ maroretie maitho ũthuthuria-inĩ wa thirikari makĩyũria hihi warĩkia rĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũcokereria bũrũri-inĩ. Ngeribotera INooro TV kuma Githurai gĩa 45 kaunti ya Kiambu zitagwo Jenga Wabui. Gimono Jenga ni riboti iyo. Kugena kuwa President William Ruto ni anireire mathogora meru ma fertilizer ya thogora wa thi guothe bururi-ini kwa njiriria mweri uyu turi. Thogora wa fertilizer wikurukitio na ciringi 1,000 hari o muhuko wa kilo 50 na riu iriendagio na ciringi 2,500. Na tole Mwangi wa Maina aratariria ho President ni anireire bururi ati ni anireire bururi ni wirigireire kuibaibia magetha ma mbembe kimera giki na mihuko milioni 12 kumana na fothi uri uri migunda-ini. Arimi guothe bururi-ini aria President William Ruto atogiritie tayari bururi na gikiro kinene meguthie na mbere na gukunguia thutha wa thirikari kwanira kugoithia thogora wa fertilizer ya raithi ona makiria. Asante sana. Akiaria na andiki a mohoro thingira-ini wa iregi, President anireire riu muhuko wa kilo 50 cia fertilizer ya thogora wa thi uria ndagio ciringi 2,500 niguo gukinya fothi wa irio bururi-ini gacumbiri-ini. For the coming short rains, the government has embarked on the distribution of fertilizer to farmers throughout the country with a view to ultimately delivering 100,000 metric tons or at least 2 million bags of 50 kilogram bags at the subsidized price of 2,500. Na rĩrĩ kimera kia mbura nini gĩcũnĩirie, President ũrĩtie arĩmi kũrĩma na bataraitha maita merĩ ĩrĩa mahũthĩrĩte kĩmera-inĩ gĩthiru nĩguo mĩgũnda yao ĩrure makĩria na kũmahe magetha kwa ũingĩ. I am asking our farmers, now that we have reduced the cost of fertilizer from 7,000 now to 2,500, they have absolutely no reason why they should not double the fertilizer they are using from 1 bag to 2 bags, and we can immediately double our production. Imera igere iria ihetukite mwaka-ini ona mwaka muthiru, President anireire thirikari yanyagirie makiria ya mihuko milioni 5 cia fertilizer kaunti-ini 41 na arimi makiria ya milioni 5 makiandikithio. President agathiririe mubango uyu akiuga ni rita ria mbere arimi maramukirire fertilizer ihinda-ini riria riagiriire thiini wa miaka 10 mihituku. The total amount spent so far on the fertilizer subsidy program is a small fraction of the annual cost of consumption subsidies, and yet its impact is nothing short of
tremendous. Kimera-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩna bũthi mũnene wa irio, bũrũri werĩgĩrĩirwo kwamũkĩra makonia mirioni 44 ma mbembe. President akiuga itanya nĩ gũtigĩrĩra o mwaka nĩ kwagethwo makonia mirioni 61 kũhetũkĩra ũheani wa fertilizer ya raithi na gũikũrũkia thogora wa ũrĩmi. Our target this year and annually going forward is to produce 61 million bags annually between this year all the way to 2027. President akidirite mũbango wake wa gwaka nyũmba cia raithi nĩ gũteithĩrĩria na gĩkĩro kĩnene kũbacĩra mĩgũnda mĩnoru ya kũrĩma ĩrĩa rĩu ĩtharĩkĩirwo na mĩena yothe na yaya gũthingithia bũthi wa irio matukũ-inĩ megũka. We want to reverse the land fragmentation for settlement that is going on in Kenya, denying us the opportunity to use that land for agricultural and food production. Instead, it is being subdivided for settlement. Na nĩguo kũrigĩrĩria ũitangi na mbembe kũbuthĩra mathito-inĩ, President oigĩte thirikari nĩ ĩragũra macini 100 cia kũmithia iria igũtwarwo thoko-inĩ itiganĩte cia NCPB na thirikari ĩkũrũgamĩrĩra nuthu ya marĩhi marĩa arĩmi marĩhagio kũmithia. Nĩguo kũng'ethanĩra na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũhinyĩrĩirie mamirioni ma Kenya, President William Ruto oigĩte ikinya rĩake rĩa kũhe arĩmi fertilizer ya thĩ nĩrĩambĩtie kũgĩa na umithio, kuona mwaka ũyũ makonia mirioni 12 makĩria ma mbembe nĩ mekũgethwo ũkĩringithanio na ũrĩa kwagethetwo mwaka mũhetũku. President akiuga kĩno kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ na gũthiĩ na mbere egũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona kĩrĩa gĩothe marabatara na thogora wa thĩ nĩguo kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera INooro TV kuma thigirainĩ wa Iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkwamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte na twacokereria twĩna riboti makĩria. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area nĩ ndagĩka 25 tu kuma Malindi Town. Na nĩ kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigicĩirio nĩ iganda cia Cumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao arĩa magũrĩte nĩ makĩte magaikara ona kũrĩma. Thogora nĩ 120 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana tũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Murio macani nene na murigwa ndagi mane mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu we nduraga gutiga netathie transport ne toho hike gutiga tucoka haya nugo iri gatari guku kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate na kirima kia Longonot nikio kiria SGR ni weria na guku mbere ciringi 445 mena taito ni kwa ndagi mari taito ni ta mahuti na tigo guo na maneimbari nimo maya na to guku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga ndagima na kuga na Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Waneririria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na cie hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugacirithie koguo guku ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash prize na 600,000 warihana installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430-430 kana 0748-332-332. Twacokereria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithu. Riu tuthie mwe kwa mwe nginyagia kaunti ya Nyeri kuria mubango wa kwararamia na kunyihia muhatakano tauni-ini ya Nyeri ni wambiriirie thutha wa onjoria a miariro na onjoria thoko-ini ya Kamukunji guthamirio thoko-ini njeru ya Asian Quarters. Onjoria ni makenereire itua ria kumathamiria thiini wa thoko ino makiuga ino theru na mubangire mwega na riu marenda anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui wa muingi ona metikire gutwara matatu kuo toria Martin Munene aratariria. Onjoria mekinyitie thoko-ini ino njeru iria iri hamwe na thiteji ya matatu kuria matatu itanyitwo guthamirio. Guku ni kumambo yote ura tweciragia tigo kuri koguo nonyere kora mundu wothe na kuunja ni occasion kuota maundu mothe ni mega na mashira macio mateneri mariganire tondu guku ni kwega in fact ni twacoke thiteji tha ici uracoke kuria barabara tha ici no tukuhurire ni turendia na ni turegwatira mbeca citu na tutiratinda tukihoya. Onjoria ni mekeneire ithama riri makiuga ona ni mekeneire ithama riri makiuga ona gutuika mathiete nja ya tauni. Onjoria ni ugacirite makiria na ni marakenerera kurutira wira kundu gutheru makiringithania na kuria marendagiria mbere. Nginya cioro ni theru na ni kwega guko na nituramenya customer ciothe iria ciothe irare Kamukunji gucoka guku. Marauga matingiringithania thoko ino na thoko yao ya tene ya Kamukunji kuria riria kwaura kwari na kigireko kinene kumana na ndoro nyingi thoko-ini yo kuona yari kiharo-ini kia mubira. Nayo thoko njeru yakitwo haria hari kiboya kia Asian Quarter no igakuona ikiro igacirithetie utheru. Guku ni meguka kwanja maigua ati matiraranga ndoro na matoperi atakunja. Riu onjoria aya maroria aruna ao a ruhonge rwa ukui wa muingi metikire guikuruka thiteji ya Asian Quarter kuona ina wa kuiga ngari nyingi cia ukui wa muingi niguo mehere muhatikano munene wa ngari na andu tauni-ini gatagati. Asian Quarter ni kuonyerera thera haruruka na ngwenda kumera undu umwe matigaikare tondu guku twathĩnĩka andũ aitũ magĩkuo makaga andũ a nduthi makaga andũ a matatũ tondu mundu agura mirigo theraga andũ akumakuĩra koguo ni moke othe. Gukiri uguo ni kuri onjoria tauni-ini ya Nyeri mararegana na ithama ria Asian Quarter makiuga onjoria tauni-ini ya Nyeri ni gucoka thi no aya a thoko ino makaregana nao. Onjoria aya ni maragathiriria ithama riri makiuga ati ni marona biashara yao te gukorwo ikiongerereka na makoria ona aria maramanyitireire riria marari kuria tauni ona riri meguko matigetikire kumatiganiria. Handu-ini ha INooro TV ndi thoko-ini njeru ya Asian Quarter kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Dakuri oigua mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tushara na Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja tuajengana.
kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Thina wa ngothi ina thundo na njuire gutuikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wona indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku, wetie order yaku one ugaruruku. Oho ni tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spar Mall Thika Road kana uhure thimu 0769507696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ne 0740157504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ithakarire. Wajari we mwega wagwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes ni igwete mena project teacher niguo mena project teacher eretwo Eastern Breeze ni twekinyio kuo ikai Brico Homes mena ngundu thaka atia guku ni nabe ine fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni $480 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Nitwacokereria na riu tuthie iharo-ini. Tutore kaunti-ini ya Embu kuria thirikari nene na thirikari cia kaunti irorio cikirire mathako ma arutani anita njira imwe ya gukuria taranda cia mathako bururi-ini kuona arutani aya no mateithagiriria arutwo mathako-ini mao. Ihoya riri riikitio hindi ya mashindano ma mathako ma arutani kaunti-ini ya Embu. Arutani makienda mbeteka icio ciao cingirio karenda-ini ya mathako. Wangari Maria wa Muigana no ina riboti ino. Koragwo riri ihinda ria mwanya hindi ria arutani maigacokana karamu gatune thi karika iharo-ini gucindana mathako-ini mwanya. Guku ni kaunti-ini ya Embu maguru makinyita thinga na marehete hamwe timu cia kuma icigo ciothe cia ubunge cia kaunti ino. Mwena-ini wa arume timu ya Embu East niwe hotete na oho ikahota ona mwena-ini wa atumia. Arutani aya moritie mathako ma arutani manyitwo baru na marendekithia mathako ma arutani mekirwo ona karenda-ini ya mathomo. Timu ile gucina ni kubewa gikombe na ni agathi gutwakirisha Machakos thinu after kuvotana na kwoguo ni turauria thirikari eto support ne create mithenya thini wa kalenda ya kithomo
ĩrĩa arimũ magacindanaga. Arimũ na ũrĩa twĩ nao nowadays nĩ arimũ aya nini na mena talent, na pia nĩ mendaga gwĩka ĩtagwo socialization. Alimu mamenyane, alimu abere, amwea, aembu north. Maugĩte kũgacĩrithia mathako ma arutani nĩkuo kũgacĩrithia mathako ma arutwo, kuona arutani aingĩ nĩo macokaga gũtuĩka makochi mathako-inĩ matiganĩte mathukuru-inĩ marĩa mathomithagia. Ndĩroria county government ya Embu na county government iria ciothe ciĩkuo cia Kenya manyitirĩre arimũ ona mena talanta tondũ no matũkotagĩra ciana iria ciĩ cukuru. Ko marelaxite na makona nginya arĩa angĩ ũrĩa marathaka mathiĩ cukuru noguo tũkorwo na timu iria strong cia Embu cia secondary schools. Na thirikari ya county ona nĩ tũramĩvoa ũteithio tondũ challenge ĩrĩa twĩnayo rĩu nĩ mbeca cia gũthiĩ na mbere gũsupport arimũ aya marathaka. Arimũ marathaka nĩ kĩonererio kĩega kwĩna ciana cia cukuru ciana nĩ irakora igĩkena atĩ arimũ ao makĩthaka. Ahotani mathako-inĩ maya makarũgamĩrĩra kaunti ĩno macindano-inĩ ma gwetha ngũthi cia gĩtarũ gĩa itherero rĩa bũrũri, macindano-inĩ marĩa magakorwo kaunti-inĩ ya Machakos mũthia-inĩ wa mweri wa 8. Ngĩribotera INooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na kuma kũu iharo-inĩ mwĩroreri hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma INooro hwainĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũcemanie wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ. Makĩria ũguo thaa 3 ririkana mũthenya wa ndurumeni tũgĩtereta ciĩgiĩ gĩthomo tũrĩ na mũgeni oĩkaine ta Janet Ouko. Nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ gĩthomo, akoretwo rũhonge-inĩ rũu kana sekta-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Tũcemana ithaa rĩu twĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia, arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciako. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mbeca ciĩ kũu nerĩ nĩ manyitwo nĩ atĩ nĩ ndĩroka. Ũnjĩrire ndikagerie kũhingũria maitho na gũthiĩ atĩa, ona kwagĩa na ũndũ wa kũmakania ndikagerie kũhingũria maitho.